Senator wa Siaya James Orengo ni umwe wa atongoria a kiama kia ODM aria maugite munini wa mutongoria wa bururi ni agirwo ni gutangatha kuria arutaga mbeca iria ahothaga makanitha-ini na magongona mangi. Makiaria mathiko-ini ma muruti wira umwe kuma wabici ya Orengo, atongoria ni muritie mutongoria wa thitango cia muingi niwe Noordin Haji gwika uthuthuria niguo kumenyeke kuria munini wa mutongoria wa bururi arutaga mbeca. Yule mtu ambao anasimamia mashtaka kotini lazima pia afanye uchunguzi. Hizi pesa zinatoka wapi? Undu uyu ukinyitwo mbaru ni mubunge wa Lego Songa Samuel Atandi uria ugite bunge ni yakorirwo ikihitukia watho uria ugiritie mundu kuruta makiria ma ciringi milioni 1 ategutariria gitumi. I want to ask William Ruto, from which bank do you withdraw hundreds of millions that you carry in bags? Because we know very well as Parliament recently enacted very stiff rules and regulations concerning withdrawal of money from commercial banks. Hari ciĩgiĩ ũcenjia wa gatiba, Orengo oigĩte hena bata gatiba ikorwo ĩgĩcenjio, agĩkũmithia arĩa mararegana na kura ya maoni, akiuga Kenya nĩ meharĩrĩirie gũtigĩrĩra nĩ marehe ũgarũrũku wa gũtũũra gũkũ bũrũri-inĩ na gũtirĩ mũndũ ũngĩmagirĩrĩria. Na tunataka mageuzi ya kikatiba kwa sababu kuna vipengele katika katiba yetu ya Kenya ambao tunaona ya kwamba kuna balaa. Na kuna sehemu zingine pia tunataka tuongeze pesa ambazo zinaenda kwa mashinani kule kwa counties. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩakwa nĩ Ngigĩ wa Kinyanjui.